Thengiũ mũno na Ngai witũ amũrathime mũno eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, nĩ Ngai mũthingu, nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. He kaũndũ ndeciria o ndagĩka ĩmwe ũguo tu tũkĩaria na mũtumia ũyũ nĩ mũrata wakwa, tũkwĩranaga ũrĩa Ngai ekaga andũ. Gũkorwo ũkĩaria ũguo ũraria, kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai. Twerana atĩ kũrĩ ona andũ ta ithuĩ agima aciari maraheo irio ta ciana nĩ ũndũ wa kũrwara. Nĩ kũrĩ andũ agima ta ithuĩ marethira kahinda harĩa marĩ nĩ ũndũ wa kũrwara. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathiĩ na wheelchair, kũrĩ mũndũ ũrahũthĩra mĩtĩ, kũrĩ mũndũ ũroyanĩrwo, kũrĩ mũndũ ũtũraga na mũrimũ atĩ ũmũnyitaga rĩrĩa arathiĩ na njĩra, no nginya akorwo na ndawa mũhuko kana gĩbeti, na we ndũrĩ handũ. We wĩ muohore ngoro na mwĩrĩ na meciria. Kũrĩ mũndũ wĩ njera thaa ici watuĩrĩire itua, agĩtuĩrwo itua na Ngai akĩona nĩ mawohwo maica na nĩ kĩgenyo waigĩrĩirwo. Na we ndũrĩ handũ, na rĩngĩ mũndũ ũcio arĩ o mũndũ mwega, ndarĩ mũndũ mwaganu, ndarĩ mũndũ mwĩĩ, na we wĩ mũru na ndũrĩ wanyitwo kana ũgecukĩrwo kana ũgatuĩrwo na njĩra o yothe. Na nĩkĩo tugaga gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, ithuĩ tũgathagĩrĩria Ngai na njĩra nene, tukauga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ona tũngĩgeria kũhaka mehia rangi, ona tũngĩgeria gwĩtua ũrĩa tũrĩ ũgĩ, ũrĩa tũthomete mũno na kũhĩgĩrĩra maũndũ na kũrũaga na maũndũ marĩa maragio mama, Ngai egũtũre Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ndacererwo nĩ mũtumia mũrata wakwa na ngwĩraga atĩ gũkũ rĩrĩa woka, kana angĩkorwo no wende gũka gũkũ, kana angĩkorwo wanoka na nĩ kwĩ mũndũ ũngĩenda oke gũkũ, either ahunjagie, aheanage kĩrĩra, kwĩ mũndũ hihi ũngĩkorwo ena rũgano angĩoka kũrũheana, kwĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna thirĩ, ciana ciake itirĩ cukuru, ena mbirũ ya thibitarĩ, ũka ũrathimwo. Ithuĩ channel ĩno ti itũ, ĩno channel nĩ Ngai waheanire. Ũguo tũtingĩgwatĩra kana tũnyite sheria moko-inĩ, twĩtue mũno ũrĩa tũĩ. Na tondũ nĩ mũĩ gũkũ tũtithutũkanagia, mũthenya wa ũmũthĩ ndacererwo nĩ mũtumia mũrata wakwa, nĩ ngwendaga kũgeithie briefly akwĩre marĩtwa make. Wona arĩkia kũgeithia na akwĩra marĩtwa make, direct kwa ibada ya siku ya leo. Ngai akũrathime. Amen. Nĩ ũndũ wa gũka. Thank you. Na ngatĩĩka mũno. You are very smart. Thank you. Nĩ ũronekana wĩ mwega, wĩna thayũ wa Ngai, wĩna riri wake. Amen. Ngwenda ũgeithie andũ aya. Karibu mũno gũkũ twĩroragĩrwo thĩ ng'ima. Gũkũ nĩ gũcemania na atumia mũkũmenyana nao, athuri mũkũmenyana nao, andũ megũkũhũrĩra thimũ ona mende kũmenya ũhoro makĩria waku, ũndũ ũngĩenda kũmateithia kana magũteithie. Nĩguo. So karibu sana na Ngai akũrathime. Amen. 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 Yes. Mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga, ndakũgeithia mũno mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo. Amen. Marĩtwa makwa nĩ Apostle Peris wa Karura. Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Nĩndakena mũno nĩ kwamũkĩrwo nĩ ndungata ya Ngai gũkũ Danieli, ona gwĩtĩkĩra njũke twaranĩrie nawe to kawaida gũikarĩra metha-inĩ ĩno. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai ona kwambararia rĩĩtwa rĩake. Nĩkĩo ngũkwĩra we wĩ mũrathime na wĩ mũndũ wa bata mũno, na ngũkwĩra na wĩ wa bata gũkĩra ũrĩa we wĩciragia. Tondũ kũrĩ andũ matoĩ, nĩ bata. Ingĩ maũndũ marĩa ũragerera magatũma wĩmene, wĩnyarare. Ĩno nĩ ona kwanyu no ũikare andũ ta mataragũtĩa nawe wĩmene, na kumbe we nĩwe wa bata mũno kũu. No harĩa ũtoĩ, we nĩwe wa goro mũno, nĩwe ũtoĩ. Rĩu ngĩenda gũtoria wĩmenye na wĩtĩkĩre wĩ wa bata. Wĩ wa bata mũndũ ũyũ, wĩ wa bata. Na nĩkĩo ndakũgeithia na ngeithi cia Mwathani, ona ngwĩre wĩkenere na ũgoce rĩĩtwa rĩa Ngai. Amen. Ona akorwo ndũkũrĩte gatheri kana ũgakĩnyua tũmaĩ, tũmaĩ nĩ twa Ngai ũnyue. Wĩra Mwathani nĩ wega nĩ tũmaĩ tũtũ, tondũ nĩ ũhete hinya wa gũtũnyua. Kĩambĩrĩria ndungata yauga atĩ kwĩ mũndũ nginya tũĩ tũu
akundi iciko ithatũ andũ marahũranĩra thimũ nĩ ararĩa atĩ nĩ anyua maĩ koguo angĩkorwo wĩ hau thĩna no kũmenwo na kũnyararwo ingĩra nyũmba wĩine rwĩmbo nĩmandĩko maraugire atĩ we thata ina rwĩmbo imagine thata tĩtiga gwĩthikĩra atĩ tondũ atumia nĩmagĩte ciana atĩ we ũkĩra wĩine rwĩmbo ona ũrĩ ũthata ona wĩ thata ũkĩra wĩine rwĩmbo goca Ngai nĩ tondũ thĩinĩ waku we atĩ ciana ciaku nĩ iria ikũraya nĩcio nyingĩ nĩ rũrĩrĩ rũnene nginya ũrerwo atĩrĩrĩ aramia itanda makĩone wa gũkoma nĩũrĩa maingĩhĩte na nginya ndũrĩ waiguithio ruo wa gũciara atĩ ũrabatara kwĩmenya wĩmenye wĩtaũkwo haleluya koguo niĩ ndungata ya Ngai Paris angĩ ukipenda uniite Wakarura wanjĩta Wakarura nĩngũigua wega na ti Karura Forest nĩ rĩtwa ndakorire mami na baba mathugunda magĩkĩne na nĩrĩngenagia nĩ tondũ tikĩkorwo na andũ aingĩ na wĩtagwo Wakarura make sure nĩwangeithia nyũtũ nĩgetha tũmenyane Wakarura nyũtũ Jesu nĩ mũrĩithi okay njiarĩtwo Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Mũthithi Kĩgumo gatũra getagwo Kĩahiti na ke famous getagwo Kĩahiti ngĩciarwo nĩ mũthuri wetagwo Stephen Rũraya ndungata ya Ngai arokoma ũhoro nĩerĩga gũtũtiga no nĩngenaga mũno nĩ tondũ nĩ mwĩrĩ wathire no kĩrĩa handire kĩho nĩgĩtũraga kĩu ũranyona ndĩnakĩo nĩ kĩrĩa Mwathani ahandire thĩinĩ wakwa kũgerera mũthuri ũcio wetagwo Rũraya nĩwe wambĩrĩirie makanitha ma Baptist na itũra ritũ na nginya kanitha wa Baptist wa Kitũ gwitũ eke ngwĩre baba itũ endete Ngai nginya akariganĩrwo bamĩrĩ ũrĩa shape ya mũgũnda atĩ nginya ũrĩa angĩmĩtinia mũgũnda witũ ikarĩte ũguo no ũrĩa endete Ngai onire atinĩrie Ngai haha ithuĩ twagenjera ithuĩ tũkoragwo tũikaragĩrwo nĩ Ngai haha nĩ mũthuri mũũgĩ ũrĩa andũ maiga atĩ kaba ũngĩatinirio nĩgetha tuone riumĩrĩro we amenyire hagĩke Ngai igũrũ nĩgetha mũmenyage nĩwe njĩra ithuĩ rĩu tũcaragĩrĩria kwa kũgera no atũigĩte exactly ũrĩa mũgũnda witũ hana igũrũ nĩguo rĩu nakuo gwitũ kaĩ nĩ Ngai nĩ Ngai so Rũraya koma ũhoro na Ngai akĩmũhe mũtumia mũthaka mũno wetagwo Priscilla Nyambura maitũ Geithĩka wĩ wa bata mũno wĩ wa bata gũkĩra atumia arĩa othe ndanona thĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria kiugo kĩa Mwathani ũkĩhĩmbĩria baba ũkĩmũnyitĩrĩra ũkĩnyitĩrĩra kiugo kĩu ũgĩtũrera ũgĩtwĩra gacokanĩrĩra ikaro rũngĩrĩria maitũ wĩ wa bata Ngai akũrathime eho mũtumia rĩu wa ndigwa no nĩ mũrathime no ngĩmuona agĩkinya ũguo augaga niĩ ngũtũrĩra Jehova he rwĩmbo baba witũ atũinagĩra kana na noguo andĩkĩte niĩ ndakorire kĩbaũ kĩandĩkĩtwo wega mũno atĩ niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra tũgocaga rĩtwa rĩa Ngai koguo kũu gwitũ tũgĩkora ũguo nĩngũgoca Ngai nĩ tondũ wa maitũ Ngai akũrathime etagwo Nyambura na andũ magakĩmũnania wa Maina na ti tondũ no Maina agĩte na andũ aingĩ tũrĩ arathime na Ngai nĩ Mwathani ngaciaranĩrwo na ariũ a maitũ ona arĩa maitũ tũrĩ arathime tondũ ndĩ wa gatandatũ na nĩngocaga Ngai na Jesu nĩ anyumĩrĩire ndĩ mwana mũnini mũno gatagatĩ ka andũ acio angĩ othe rĩ Mwathani nĩendire kũnjĩta ndĩ kana kanini ndahonokire ndĩ kairĩtu kanini mũno ka mĩaka 6 ũrĩa andũ marigirwo mwana wa mĩaka 6 angiumĩra kũhonoka atĩa na ithuĩ ti Sunday school ũrĩa twĩragwo ugai anga ndĩ mũhonoku thikũ ici ithuĩ nĩithuĩ tũrarera ciana honoku
ithe mundu hindi ndamenya kuga kuhonoka ni atia koguo ni ndetirwo ni mwathani twi kiungano-ini kwari kiungano ni ndirikanaga kia makanitha matatu metagwo mamatu na twarikitie Sunday school wega na tukirwo tuinuke no ni ngihitha kuri atumia ni ndendete andu muno kuma ndio munini koguo ciana iria ingi ciathiire ni ndari mwana utari na wana ithako ria ciana na kuuja andu makigwa kiugo me kanitha ndingĩahotire koguo ria ciana cirĩkagia cikerwo ciume ni ndaumaga nja athi kahinda ngacoka kuri atumia ngaikara na atumia ni manyendete riu atumia mangiumire kuraihu ni mamenya kairitu ka ruraya egũikara hau moka makanjĩra ikara haha na riria mahinda makinyire makuruta uira ni ndona makiruta mauira he rwimbo mainaga ukaigua mundu araiga tukutendereza ukaigua wega makigira tukutendereza ndonaga wewe mwathani agocwo ndi muhonoku yani ukaigua mundu akiruta uira ndonaga tari guthii turathii riu ku kwa Ngai ndienda guthii kuona Ngai ucio marari uhoro wake ngoro yakwa igakorwo i open muno nirenda kuona Ngai koguo muthenya ucio makiruta uira mundu wa Ngai ni etaga andu ni ndetirwo na mugambo kirwo Paris wakarua muci matite aona ndio itetagwo Paris to metanaga Felisi Felisi nitumetaga Felisi ngigwa Felisi wakarura ukanguhonokie ndarora no uranjita ri ndiramwona no ndaigua biũ andũ arĩa mararuta wĩra harĩa thiĩho ona nĩ njuge ũguo ũguo marauga baba marĩ harĩa mbere tondũ kanitha warĩ wa tĩri na fomu ciaikarĩte harĩa gũikaragĩrwo fomu na nĩ ũkuona ũmũthĩ andũ maikare gĩtĩ kĩega na mũndũ agatinda agĩcũnga na mĩakwenda Ngai kwĩthogora kiumĩra ndathiĩ kumĩra rĩ rĩu ndĩrenda gũthiĩ kũhonoka eke ngwĩre niĩ ndonaga mwaki ndonire mwaki waumũka mbere yakwa nĩ ngũhĩa kĩrĩrĩmbĩ arabu na gũkũ thutha rĩ ndĩigua ngĩgucio nguo ũrĩa ũngĩgucio biũ ũkagucio rĩu ndĩigua ngĩgucio ngĩikara thĩ rĩu mwana wa mĩaka 6 nĩ ũkũmũria nĩkĩ areka gũtirĩ ithe ti wana no niĩ ti wana nĩ ũndũ warĩ ho ndĩrona rĩa mbere ngaigua ũkĩra ngũhonokie ngokĩra ngathiĩ mbere kĩmwaki kĩrĩa gĩgoka ta kĩmererembe papa ngona nĩ ngũhĩa na thutha wakwa rĩ nĩ ndĩragucio ngaitĩnĩka thĩ koguo nĩ ndathire maita mau matandatũ ngĩgakinya harĩa mbere rĩu mũndũ ũrĩa ũrathĩnĩka nĩ baba harĩa mbere nĩ arona mwarĩ ũrĩa areka mĩtugo ĩno mwana aruta kũ nĩ kũnjonorithia kana nĩ kĩ mwana aroka agaikara thĩ tĩri-inĩ teo na tũkuo twetagwo ndingĩgatua arogocwo no ndakinya harĩa hakuhĩ mbere rĩ rĩrĩa ngĩkinya gĩtĩ kĩa mũico ngĩona njikarĩre gĩtĩ gĩikaragwo nĩ athuri haha mbere ngĩikarĩra baba nĩ okire agĩũka akĩnania njĩtaga Wakinyanjui rĩ nĩ ũrĩa nduĩtwo mwarĩ wa nyina na marĩ ndũgũ matiatengũranaga kũrĩa ciarĩ ahikĩte nĩ mũthuri wĩtagwo Kinyanjui na akome ũhoro baba okire akĩnjĩta Wakinyanjui nĩkĩ reke ngwĩre ũguo njĩtĩte ngiumũkania ngiuga niĩ ndĩrenda kũhonoka andũ makĩrigwo atĩrĩrĩ mwana arĩrio nĩkĩ ngĩrĩra kĩrĩro kĩarĩ kĩnene ngĩnyita baba ngĩmania ndĩrenda kũhonoka ngĩkiumĩra hau mbere ngĩrũgama no ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩrĩrĩ nginya baba ndahoire
baba rĩ twĩtuo gũtongoragia ibada agĩkĩndiga hau mbere nĩguo agĩthiĩ agĩikara kũrĩa hunjia rĩa angĩ ngĩtigwo nũgamĩte ndĩ wiki gũtirĩ mũndũ ũroka kũhoera niĩ no kũrĩa ndĩrarĩra ngiuga niĩ ndĩrenda kũhonoka ũndũ wa mwanya nĩ ũyũ mũthuri ũmwe twarĩ kũrĩa thutha na ũmũthĩ nĩ ndungata ya Ngai nene nĩ reverend thĩinĩ wa kanitha wa Baptist arĩ mwarimũ niwe wokire akiuga akĩra andũ rũgamai wakarura nĩ Ngai wamwĩta o ta ũrĩa Ngai etire Daudi ekana kanini ona ũyũ mũtikone kana etagwo Gĩkiri niwe wahoeire koguo nĩguo ndahonokire na kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ndũragia Jesũ na ngĩanjia gũtungata Ngai ndĩ mwana mũnini kuma mĩaka 9 ndambĩrĩirie gũthomithagia Sunday school niĩ nĩ thomithĩtie andũ akũrũ kũngĩra Sunday na nginya ũmũthĩ tũtũnganaga bara ũkaigua mwarimũ wa Sunday na Ngai amũrathime inyuĩ mũheaga gĩtĩo kĩu tondũ Ngai aheire ũndũ thĩinĩ wakwa ngĩanjia gũthomithagia niĩ ndiarutirwo nĩ mũndũ ndarutirwo nĩ Ngai na ngĩanjia gũtungata ngĩanjia kwenda Ngai primary ndatũraga hunjagia na andũ aingĩ mũno mũrathikĩrĩria marĩa primary twathomire na inyuĩ Ngai amũrathime mũno na mũnjarie tũrĩanĩre kabũri rĩu tukiranaga mwathani agocwo ni tondu haria Ngai atukinyĩtie so introduction yakwa hau niho nyumite na Ngai akĩthia kĩndwaraga kuma primary ndi muthomu tawe ndakinyire 8 ndi muthomu na kuma hau ngikiuma ro hau ngĩgĩtwo thukuru na ngĩthiĩ Nyeri Baptist thi mwaka wa mbere na wa kerĩ ũtungata ũkĩngia mũno niĩ ndarĩ na ũtungata mũritũ no ndĩrahunjia niĩ tũrũgamanaga na arutani ngamwĩra we ĩtĩkia Jehova rĩu nĩ ndarĩ kamũno getigĩre o nginya hĩndĩ ndoragio nũ nyonetie gũtinda ngĩhoya rĩu niĩ ndĩigua kũhoya na gũkũ mena mĩtaratara rĩu ndĩrona ta ndĩrahĩngĩcwo hĩndĩ ĩmwe ngĩanjia kumagĩrĩrwo nĩ araika nĩ kũrĩ araika maumagĩrĩra mũndũ niĩ ndĩ form 2 brother ndambĩrĩirie kumĩrwo nĩ araika na andũ acio na ndeto icio nĩndĩhotire gũciheana tondũ nĩ irangia nĩndetigagĩra gwitũ kũheana no ndĩ kana kanini kũrĩ arĩa angĩ wa mbere akorwo nĩ my brother nĩ anikemĩaga ũrĩa mũkũrũ nĩ ũkũigua nĩ ahũrĩrwo thimũ thukuru arerwo mwarĩ wa nyũkwa gũkũ no kũhoya na kũhunjia rĩu nĩwona rĩu nĩ ndarigwo ngũmwĩra nĩkĩ ndĩreka nĩ ndĩ na guoya no ndĩ form 2 ndambĩrĩirie kumagĩrĩrwo nĩ araika aya erĩ na ngĩthiĩ nĩ ndona ndĩ na mũthuri mwena ũyũ mena ngũ cia white na nĩ tũraria ndeto twaragia wega mũno cia matu-inĩ na ndathiĩ kĩrathi ona twathoma nao mũngĩkorwo ho no muge nĩ ũhoro wa ma ndathiĩ kĩrathi ndeto iria ndĩranjia gũthoma niĩ mwarimũ nĩ okaga akauga tũhumbũrie ibuku na nĩ ndendete mũno gũthoma tũgakĩhumbũria harĩa twerwo tũthome ngoya guoko na igũrũ nĩ tondũ ndathomaga na andũ maragia gĩthũngũ na kũrĩa gĩcagi-inĩ nĩwakĩona tũtiamenyaga gĩthũngũ rĩu nĩ nderiragĩria mũno gũikara ngĩthomaga nĩgetha menye kwaria gĩthũngũ ona rĩu ngĩoya ndirikana he mwarimũ wetagwo Ndiang'ũ ngĩoya guoko na igũrũ no ndathoma kĩ ndĩna ibuku rĩa biology metha-inĩ na nĩ ndahumbũria ngĩoya guoko na igũrũ gũthoma Johana 15 mweri wa mbere ĩrauga atĩrĩrĩ niĩ maandĩko nĩmo mokaga haha ndahumbũria ibuku maandĩko magoka
ndathomire Johana 15 niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma. Kĩang'ui akĩũria atĩ Paris, what is happening? Kĩmũria nĩkĩ githĩ ndwanjĩra thome? Kĩmwana twariganĩtie gĩtagwo John gĩgĩũka kũrora. Nĩ mararora biũ ibuku igũrũ. Nĩ marona niĩ ndĩna biology. Na nĩ humbũrĩtie ngĩkĩrwo thome. Ona rĩu ĩgĩtuĩka ta ngĩcenjia mũthenya ũcio ngĩrwo thome. Johana 15 mwari wa mbere niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nake Hawa nĩwe mũrĩmĩri. Akĩona ndirahithio wega. Ngĩrwo hinge ibuku. Ngĩtwo staff room. Kĩanjia kũũrio ciũria. Ngĩmũria nĩkĩ ndeka. Mimi si nimesoma ile kitu mmeniambia nisome. Ngĩcokio kĩrathi. Tukĩrwo tũhingũre chapter ĩngĩ ngĩhingũra. Kũhingũra ngĩthoma Thaburi 15. Arĩa maugaga gũtirĩ Ngai. Kĩrimũ kiugaga gũtirĩ Ngai. Rĩu kuma mũthenya ũcio ndieragwo thome gũthoma Bible. Ngĩambĩrĩria kũhunjagia ũtukũ kũrĩ andũ mahonokire ndĩ toro. Na meho nginya ũmũthĩ ndĩ mũtumia tũtũnganaga akauga we ahonokire ngĩhunjia ũtukũ. Ndĩ toro. Ngaheo maandĩko ndĩ toro. Nganjia crusade ndĩ toro. Ngahunjia ngarĩkia na ndĩ toro. Na mũtugo ũcio nĩ ndarĩ naguo ndĩ na mĩaka 9. Ndahunjagia baba agoka kũnyitĩrĩra ũrĩrĩ ndikagwe. Nĩ ũrĩa ũhunjirie? Na ngũhunjia maandĩko baba andĩkaga harĩa ngũthomaga. Agathoma kĩroko agoka akandĩka akarora maandĩko macio. So it has been imekuwa ni jani tu ya wokovu. Na Ngai nĩ andeithirie kwenda Ngai. Ona ndatiga thukuru niĩ ndatigire thukuru tondũ niĩ tũtiratwarana. Na gũtirĩ mũndũ ũrani understand na ndĩrenda kũhunjia Mwathani Jesũ. Na thutha ũcio ngĩgĩthiĩ na mbere na kũhunjia. Nĩngoretwo ngĩhunjia hana harĩa. Ngĩanjia gwĩka mĩcemanio ndatũraga Karura. Rĩu ona andũ meciragia njĩtagwo Karura. Andũ meciragia mũgũnda ũcio no waku? Njĩtagwo wa Karura. Tondũ wa gũtũraga. In fact ona Bishop Kitonga njĩraga wa Karura, how is Karura Forest? Niĩ njĩtagwo wa Karura tondũ nĩ rĩtwa. No niĩ ndũrĩte Karura matukũ maingĩ. Na nĩ kũgoca Ngai nĩ tondũ ũrĩa etĩkĩririe ndũre ndĩ mũthingu na nyendete Ngai. No rekei ndĩmwĩre ngoma ndakenagio nĩ Ngai. Ndakenagĩra ũgacĩru. Na we mũirĩtu ũrathikĩrĩria, mwanake ũrathikĩrĩria na ndũrĩ ũrahikania na wĩ mwendi Ngai, menyerera mũno mũno ũhoro wa kĩhiko hau he ũgwati. Tondũ onacio nĩ ciũĩ mũcemo. Maroho nĩ mamenyaga kĩrĩa wĩnakĩo. Na makamenya ũngĩthiĩ na mbere ũũ nĩ ũgũthiĩ wega. Na kwĩ nĩ ũgũthũkia wĩra wao. Koguo megũkũrehere kaũndũ kangĩ. Ngĩaga anja ya mũikarĩre. Ndĩrathiĩ ngarara Karura. Rĩu ngoka ngahunjia. Ndirĩ na gwa gũikara. Kaũndũ kau. Ndatũngania na njamba we. O kũu Karura. Itarĩ na ritho rĩega. Ikĩona mwarĩ ũyũ. Mũthekere ũyũ. Ndĩndũ wambia. Mũrũkĩrũgamo. Mwanake onake okĩte mahoya. Mũkĩona inyuothe nĩ mwahingĩrio. Kwĩna mahoya mahingie. No rĩu niĩ ndiahoyaga na ndirĩ ndahoera kĩhiko by the way. Tondũ ndũngĩhika ii? Ndiarĩ hike na ndiendaga. Niĩ ndatũra njuga ndikahika. Nĩkĩ rĩu? Ndiũĩ nĩ ndamenete o kũmena tu na ndiũĩ. Na nĩguo na inyuĩ me yuthi nĩ mũĩ mĩtugo ndarutaga mũndũ nĩ ndakĩmĩagĩra anake mũno. By the way niĩ ona andũ mokĩte kuona kĩhiko kana nĩ serious nĩ kũhika ndĩrahika. Kũrĩ andũ mokire gwitũ kuona kana nĩ Paris wahika. Tondũ wewe wekire ũhiki? Mũtheru mũno.
na nindakĩingĩrire mũtego-inĩ wa mũthuri ũmwe na Ngai amũrathime tondũ nĩndakĩgĩire ciana, Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩgĩtĩaga ndĩ nyina wa ciana nyingĩ no nĩ mũtego ndaingĩrire mũritũ mũno ũrĩa ingĩkwĩra we mwanake na mũirĩtu matha Ngai wega ũtanaingĩra kĩhiko-inĩ, nĩ tondũ he nyamũ igĩrĩ ndĩrutĩte nacio, nyoka na ngũkũ. Nyoka na ngũkũ gũtirĩ tarĩaga ĩrĩa ĩngĩ. Uwe wĩ ngũkũ. Thikĩrĩria, nyoka na ngũkũ gũtirĩ tangĩrĩa ĩrĩa ĩngĩ. No he ĩmwe ĩrĩaga ĩrĩa ĩngĩ mĩnine, no he ĩngĩ ĩhũthagĩra ĩrĩa ĩngĩ ĩtuĩke irio, nĩ nyama. Ngũkũ ĩngĩona nyoka mbere, ĩyo nĩ nyama. Na ũndũ wa mwanya brother, ona ũngĩthĩnja ngũkũ ĩrĩte nyoka ndĩngĩkũ affect. Ndĩngĩkũ affect. Nĩũĩ ũguo? Ona he mũini wa rwĩmbo oinire atĩrĩrĩ, ndũkarore kĩrĩa ngũkũ ĩrĩaga tondũ ũngĩrora kĩrĩa ngũkũ ĩrĩaga ndũngĩrĩa nyama ciayo. No ĩna ũhoti wa gũthondeka nyama icio. Nĩ ũrĩa yũmbĩtwo, ĩna nyongo nditũ mũno ya gũthondeka nyama ĩrĩa na ĩtuĩke nyama. No nayo nyoka ĩngĩona ngũkũ mbere ĩmĩtong'e nĩ gũkua ngũkũ ĩkuaga. Ngũkũ ndũngĩmĩrĩa ĩna poison, ĩtũmaga ngũkũ yothe ĩtuĩke poison, ndũngĩmĩrĩa tondũ hĩndĩ ĩyo ngũkũ ndĩrĩ muoyo, ndĩrĩ muoyo na bado nĩ yagĩa thumu thĩinĩ wayo. Nĩwona ũtungata na kĩhiko nĩ maũndũ maya merĩ. Ũngĩaga gũkorwo ũrũgamĩtie ũtungata, kĩhiko gĩgũtong'e, nĩ raithi mũno kũraga ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Nĩwona, no angĩkorwo nĩ ũkũhota kũrũgamia ũtungata ũrũgame wega, nĩ raithi mũno gũgeka kĩhiko kĩega na gĩtũre. Rĩu niĩ mwarĩrĩ ndiarũgamĩtie kĩhiko, ndiarũgamĩtie ũtungata wega. Nĩ hĩndĩ ndĩ ground, nĩ ndagĩa mũndũ haha, nĩ ndaingĩrire kĩhiko-inĩ ngĩkora nĩ mathĩna ndagerera igũrũ ya marĩa mangĩ, na nĩ karũgendo karitũ mũno ngereire ga kĩhiko ka maithori na karuo. Niĩ ndiũĩ cama wa kĩhiko by the way, ndiũĩ, no nĩ njũĩ atĩ kĩhiko gĩ cama. No nĩ ngũkũ na nyoka kĩngĩingĩrana ũrĩa kwagĩrĩire, no kĩngĩkũhĩngĩca ũrĩonaga mũndũ wa gũthekia ũkona tarĩ o harĩa, kumbe tiho. Nĩwarega. Ndikĩrĩ na experience. Yes, good. Koguo ngwenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai we ũthikĩrĩirie atĩ no ũgerere mũtũrĩre no tũre wĩ mũthingu. No he kiugo ndathomithagia Sunday school ngĩrĩkia introduction yakwa, nĩ ngereire maũndũ maingĩ nginya ngĩmũnyonete YouTube nyingĩ, ũkanjigua TV-inĩ nyingĩ, mwana njigua mũtumia wĩrĩga kũhonio nĩ Mwathani agĩte accident akaunĩka spinal cord gwatuĩka ndakahona, na niĩ ndarĩ mũritũ ngĩgĩa accident ĩyo na gũgĩtuĩka ũguo. No maũndũ maya mothe ngereire nĩgetha o nyende Ngai, o njĩra ya kũnyambararia nyende o Ngai, tondũ kwenda Ngai na kũiganwo nĩwe nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe. Mwathani agocwo. Amen. Tũngĩrora thĩinĩ wa Thaburi 37:37 mũhari wa gatatũ nĩ ĩmwe ya iria ndathomithagia Sunday school. Thaburi 37. Yes, nĩ service ĩmwe ndaheaga Sunday school mũhari wa gatatũ. Tũthomere o hau ũrĩ. Ĩmwe mũhari wa gatatũ 37:3. Wĩhoke o Mwathani, wĩhokage o Jehova, kĩu nĩkĩo gĩkũyũ kĩama, na wĩkage wega nĩguo wĩikarage bũrũri-inĩ ũrĩ na thayũ. Wonderful. Ngĩkauga atĩrĩ nĩguo wĩtũrĩre o bũrũri-inĩ na
uthingatage o wihokeku kiu nikio Gikuyu original. Amen. Na nikio ndathomithagia Sunday school na yari ni ndathiaga Sunday school mathi haria mbere tugaga basi ta 100 tugicoka kuina na ni twaciganaga tugicicokagira na ciugo icio ndathomithagia nginya umuthi nie ni cinjaragiria ati wihokage o Jehova na wikage wega gutira makania kana urekwo uru kana we mauru-ini ito no ukorwo mauru-ini githe tikio Jesu araugire na mukihoya mugage ha moico-ini arauga atiriri ati na utuhonokagie mauru-ini. Amen. Utuhonokagie mauru kugo no uture mauru-ini no uture wikaga wega ono uthingataga wihokeku no gukorwo nginya hari uraikara gutire na wihokeku ona ndure wikaranitie nao matire na wihokeku lakini ingikorwo ndu cio wi thiini waku ri na ni undu wina meri thiini waku ri ona wikirwo hau kinya-ini wirwo ndukauge no uriugaga ma. Very true. Ithi ndoni ndungata ya Ngai yaratha ya guthwo ikobi ti wewe guti undu ungi ungiratha urathago mauru no kwata etagwo kamundu kamundu kau karathaga kaigua karathaga o mauru no gakirumagama o uguo kiuga angikorwo ti Ngai angikorwo ti Ngai uthi ucoke no aga gucoka tukumenya no ni Ngai mundu gaitirio nginya kinya kia nduma kanyumba ka nduma ono gikorwo kuri uri gutire no thingu gutire no na wihokeku reke wihokeku gutongoragie uikare naguo o nginya ndagika ya muico na nikio muthenya wa umuthi ndoka tugukwira ni introduction ya uria nie Periswa Karurande uria ndaciarirwo na ngirumirira uthingu na uthingu ona ndi maruo-ini ma kihiko wihokeku giikara thiini wakwa na ngienda Ngai na ngiganwo niwe na ngukwira reke uthingate na gutura nakuo ugutura bururi-ini bururi uyu wionagira wega wa Mwathani githe tiguo mauga eguo mariko mauga ati wionagira wega nduri hingo gatungana na uru ona wagukirira Jehova arikuheaga riumiriro na ikio mamandiko maruga mauru ni maingi makoraga acio athingu no Jehova amaheaga riumiriro nduri waigua mundu atengeretio ni ng'ombe ukarigwo haicire handu iguru ati kana kindu uria aroga mucokeke kumuruta tondu Ngai ni akuoyaga kindayaya agakweherania kiuru-ini kiu igatuika uira nginya ati kumuruta hari iguru ni uira uria mukumuruta tondu no ria icire ndoi Mwathani akurathime agutungate muno na ekire ngoro yaku hinya riria uguthi na mbere na kwenda Ngai brother ngukwira atia thengio ni kunjita guku nigetha mumenye ngiuka kuhunjia ri mumenye muraririo no ni Peris mwikeneri na reke ngwire ngenaga itari maya ngatheka na itari na magego ndaigua maya ndikumenyete ni magego kenda gweka na riu unona riu etha icio ungigia magego ungicong'i hataki ta hiti Ngai no riu utari niguo wi muthaka eke ngwire ati nie thekaga itari namo tondu gikeno gitire magego-ini kingoro kuri wina mothe ati mathaka ati maiganaine ta digiri na make ni makuri andu tiga uguo akonwo magego akiuga ndiguka hau moragia Ngai kaya arari magego tondu make mationagwo no uti undu mwega ta gikeno kiumaga ngoro ati ona wike ng'uru no rera Jesu ni Mwathani no kira andu Ngai amurathime na mwike wega koguo ndungata Ngai ndaigua ta ndakena muno ndioi ugukinjira ni ona ni ndi mukenu muno na no nyende ni clarify ha kidogo Felithi ni gukariukaga ni ariukaga gutuhe uhoro mwega wa Mwathani Jesu amen na Felithi ni muhunjia amen Felithi ni mutungatiri Felithi
nĩ arĩ maũndũ maingĩ mũno areka na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgũka nĩ tũgũka kwaria maũndũ macio officially tondũ nĩngwenda aheane nginya rũgano rũrĩa ekire accident. Berithi nĩ arakoretwo niĩ ndona Berithi nyonaga Ngai. Andũ arĩa moĩ Berithi nĩ moĩ maũndũ marĩa akoretwo acemanĩtie namo hĩndĩ ĩyo. Rĩu ti Berithi ũrĩa wa tene, ũyũ nĩ Berithi ũngĩ akĩruta wĩra na kanua gake. Kuma hau Berithi ena ciana ateithagia. Nĩ agũka haha nĩ egũgũtarĩria wega mũno. Nĩ mũtumia ũraruta wĩra mwega mũno nĩ ũndũ wa ciana iria ikoretwo cigĩthoma cikahĩtũka na rĩngĩ citirĩ na mawĩra ciraruta na rĩngĩ no ciende gwĩka courses. Berithi nĩoete jukumu ĩyo atĩ mwana waku ndarĩ ona kĩ nena kothi angĩenda gwĩka. Mũtumia ũyũ agakuithio mũrigo agakuithio mũrigo na ndirĩ ndamuona okĩte handũ social media-inĩ kuga ũrĩa ekaga. No niĩ hakwa kambũri nĩ tũkwanjia kuonania ũrĩa Berithi ekaga nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo ena support yake. Na nĩkĩo kwĩragwo mwana ti wa mũndũ ũmwe. Nĩ ũreka wega mũno Berithi korwo wamenya. Ha ũhoro ũkoniĩ magego njoke hau ha magego tondũ hakĩrĩ ona ki ona ho. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ magũrũ. Nĩ mũndũ ũtarĩ na magũrũ. Nĩguo ma. Ena magego mothe 32 agacoka ena nginya hũmĩ. Ndagĩte hũmĩ 6 kanua. Kuongererwo. Ũguo mũndũ ũcio ena magego 38 no ndarĩ na magũrũ. Imagine. Ko hũmĩ ici igĩrĩ ciatuirwo magũrũ. Ngai maũndũ make. We ũraria ũhoro wa magego. Kwĩ mũtumia ũtarĩ na ciana kana mwana no ũngĩ araciara mahatha 3. Kwarigwo atĩ Ngai arĩire kũgaĩra o mũndũ gake nĩkĩ. Nĩ ũranyita? Nĩ mũiganania. Nĩ mũiganania. Kwĩ mũndũ wĩ hau ndarĩ na moko, ũngĩ ndarĩ na maitho, ũngĩ athiaga na kamũtĩ ũguo anyitĩte ũũ. Nena magego mothe. Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ kana ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ thĩinĩ wa magego macio we ũtarĩ na maya wĩ namo me thĩinĩ wa kanua. No kanua kau gaku kena rũrĩmĩ rwa kwaria ciugo icio ũraria. Amen. Mũndũ ũgwĩtwo Berithi akĩambĩrĩria augire gũtirĩ kĩndũ kĩega ũngĩenda gũtoria amba wĩmenye. We wĩ kwanyu kũu andũ makũmenaga magĩgwĩtaga mũici wa mbembe gũkwĩra ĩragerire haya ĩrathire kũ. We nĩwe kĩmenyithia kĩa mathĩna ngerekano atĩ kwanyu kwenda kĩoro kĩenda kwenjwo nĩwe ũgĩragwo. Imagine. Wanyu jamburi matingĩgwĩta. Huko ĩngĩonekana ũguo ĩtarĩ mwanake wa nyina wa ng'ania. Mbũri yathĩnjwo ũguo rwaga rũu rwairwo nĩ mwanake wa ng'ania. No matiũĩ atĩ we nĩwe ũkahonokia mũciĩ ũcio wanyu kana itũũra rĩu. Thĩna waku we nĩ kwaga kwĩmenya. Gũtirĩ ũndũ wangenia ta ũcio atĩ wenda gũtoria wĩmenye. Ũguo Berithi nĩ arĩũkaga na njĩra nene mũno na Berithi anjia gũka nginya kũu ciana cio irĩ kũu cirathomera tũrĩthiĩ nginya kũu tuikare hau thĩ twaragĩria ũhoro wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga hau ciana icio ikaria nĩgetha we wĩ hau ona no ũkorwo hihi wĩna mwana onake ũngĩenda oke moko-inĩ ma Berithi. Berithi nĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra ciana mũno iria cirorĩra gũkũ nja, ciana cianake airĩtu arĩa marorĩra drugs-inĩ tũnua-inĩ tũru mĩario mĩũru gakoraga mwana nĩ mwana mũnini nĩ mwanake mũnini aracinũra andũ agima araruma nyina. Berithi nĩ araruta wĩra ũcio na Berithi nĩ ũgũthiĩ kũnene na njĩra nene. Ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ wa Ngai ona tũgĩkũraga mũno maandĩko mangĩ maugaga nĩ acokaga agethĩhia mũndũ agatuĩka ta ngatia nyanake. Nĩguo maandĩko maugaga. Ũguo onakorwo andũ no marie ũcio ti thĩna witũ ta atĩ wĩra ũrĩa wĩ mbere nĩ ithuĩ tũigĩirwo. Na ti atĩ nĩ andũ angĩ megũka kũũruta aca nĩ ithuĩ tũraũruta. Na no nyende Berithi tũhe namba yake ya thimũ nĩ 0726 999 552. Ĩyo nĩyo namba ya Berithi nĩ 0726 999 552. Etagwo Berithi wa Rũraya
Wonderful. Yes, borithi wa Ruraya. Na borithi thĩinĩ wa wĩra ũcio akoretwo akĩruta kana thĩinĩ wa ciana icio makoretwo makĩoya registration no ĩrathiĩ na mbere metaga CBO Okoa Humanitarian Free Training. Imagine. Nĩ ndĩraria gĩthũngũ rĩu. Yes. Imagine. Free training. Next to volleyball ground harĩa King Praise House Githurai 45. Mena computer packages, life management courses, mena guidance and counseling, catering and hospitality, baking and pastry, tailoring, hairdressing, beauty and cosmetology, nurturing talents, art and crafts, mechanic and engineering. Na maundu maya mothe no marathi na mbere na enda kumenya uhoro makiria nginya uhoro wa registration ni megukwira kana kwina cash allowed cire ni maretikira cashes kana kwina kadi riu maundu macio nimo tuga ni marunyi no borithi ukuhurira thimu na no ukorwo hihi no wende kunyitanira na borithi na njira financially tondu kundu guku no gukombora borithi arakombora na ni akoretwo akenda guthama hau ari tondu haria matwarirwo ni hagite na differences kidogo no mende guthama nigetha ciana icio cione wega na cione utheri no wende rigi kunyitanira nake na utanamba kunyitanira nake ni wega kuhurira mundu thimu umenye horo makiria tondu ndirauga borithi ni mutunyani aca ni gukoretwo na andu matariega na ni wega kurumagirira uhoro ikinya gwa ikinya na ukorwo wiiria cia Thika Road na ukorwo wi Githurai na ni uraigua borithi uguo areka kana ni ukuona video ino kinya hau muhurire thimu mwire ndirenda guka hau ngira kurugama na borithi ajiriro kuona yagiriire ni 0726 999 552 0726 999 na borithi ni woyaga thimu yake uguo Ngai witũ amũrathime mũno borithi ni gukorwo agiuka na njira nene ya kuheana kiugo to no ndungata ya Ngai no mutungatiri ni tukaria horo makiria nginya tumenye kuria atungataga na tumenye tugukinya ikinya riri kuringi ni tondu wa borithi na ni ndo atumia aria me hau makoretwo makigirira maundu maingi ukoraga ona eno wambiririe muciĩ na muciĩ no waharaganire no wacemanirie na muthuri kuria Karura ta borithi na gugithii uguo gwathire just call Paris ni gukuhe advice nene na ndugiru Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega 0723023684 niyo namba ya mitambo ya nikio kiigaga na gucokerere o ringi registration ya Rosha borithi araruta bado still going on ni Okoa Humanitarian na ni free training kendi mongerere hau ni turoya airitu aria mekwao mĩciĩ maciarire kwĩ mutumia wamenire mwairitu ake ni guciara kana muiritu akimena onake we mwene na imagine turaikara na ciana icio tumakomboreire mutumia wa kurithia mokaga na twana twao tugatuigira baby care hau airetu makaingira kirathi marikia mundu akoya kana gake na no ithuĩ turamatungata tukamahe tuirio na tutimarihagia ndiragegire muno ndina nginya muthuri na miaka 58 ukite training ajia turaga endaga no amenetwo tondu ni kionje ni ndari na kuguru no endwe turageririe kumenya ndirera Ngai urogocwo ne ku riria muguka ni mukuona ndungurani mundu twaririe na kuwa gakorwo arari mundu tareyumenyaga riria rerikirie kwimenya akaingira twinao ku na woka haria volleyball haria ni ukuona kibao kinene muno kina nyumba itagwo King's Palace ni ukuona ofisi itu tutiehithite twi bara-ini na ni mani ndiri ndathi mitambo-ini
nĩ ngwĩre niĩ nĩ niĩ ndahũraga ndawa hĩndĩ ya corona na ndendirie indo ciakwa rĩu ona andũ meciragia nĩ thirikari ĩrahe mbia angĩ mageciria nĩ andũ a siasa ke ngwĩre we ũranyona niĩ nĩ indo cia mũgũnda wakwa twendirie mĩtĩ 600 tukiona mbeca na ciana ciakwa tukĩrana tukahonokie mũingĩ tondũ ona korwo ndeka maũndũ manene na andũ a Ngai mage kũhonoka kana hĩndĩ ĩyo andũ monekaga ta megũkua therĩ rĩu ũkakiuria ona korwo waka nyũmba andũ macoke mageri tweka atĩa tutiambe tuhonokie mĩoyo ya andũ tucoke tũke twĩyakage thutha-inĩ koguo we wanyona no niĩ ndamũhũragĩra ndawa hĩndĩ ya corona ndathambagia andũ ngamahe irio iria kĩrĩa ndona ngaheana na ndiĩkaga ũguo tondũ wa gĩtĩ ndĩracaria njĩkaga ũguo nĩ kũmenya maandĩko marĩa mandongoragia atĩ gũkena na kũrathimwo na ndini ĩrĩa yama nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũreka wega kwĩ mũndũ ũcio ũtarĩ na hinya ona mũndũ ũcio mũthinĩkanie mwana ũcio wa ndigwa na nginya anake na airĩtu arĩa makuĩrĩirwo matarĩ aciari hau nĩ tũrarĩtie nawe mũthenya ũngĩ atĩ andũ acio kũrĩ ithuĩ nĩ marona mũciari wa kũmarĩria na nginya nĩ tũrabanga kũmagũrĩra mũgũnda twakĩre andũ acio mataonaga gwa kũinũka nĩ tũrĩ na mũbango monage ha kũinũka na Ngai twamũrathime nĩ ndakena nĩ gũkorwo na inyuĩ no nyende kwarĩria aciari arĩa ciana ciao ciherirwo ciana mũciĩ kana aciari arĩa airĩtu maraciarĩre ciana mũciĩ ũramũria kĩ ũrendaga aciare kĩ maũndũ mangĩ nĩ mandakaragia mũno Ngai etĩkĩrire mwana ũcio agĩenda nĩgetha agaciarwo aciarwo gwaku na no kwa mwana ũcio nĩwe ũkamũteithia inyuĩ na inyuĩ ciana iria mũraciarĩra mĩciĩ angorwo ihinda rĩaku rĩtikinyĩte kana ndũrĩkĩtie gũthoma kana gũikara kwa mũciari geria kwĩrĩithia mĩthiĩre yaku nĩgetha ndĩkae kwerekera na waganu-inĩ noguo ũngĩthũra handũ ha gũthĩnĩka maandĩko ma Ngai mauga ũngĩakorirwo ũrũmbũĩtie waganu na ngoro yaku mwathani ndarĩ hĩndĩ angĩakũiguire nĩ wega tũtĩe aciari nĩgetha matukũ mao mongerereke tũmaninĩre stress na mathĩna ma mĩĩrĩ ũguo ciana nĩ imenyererwo tu mwana agĩra mwana mũciĩ nĩ Ngai ũratũmire mwana ũcio ciarwo hitho ya mwana nda na mwana mbegũ yo kwaga kũra ĩtuĩke mwana no Ngai ũĩ mwana nĩ atige kũherithio kana nĩ aciarĩra mwana mũciĩ we mwana ũcio nĩ aciarĩra mũciĩ reke ikare kũu tondũ ndangĩraciarire igogo rĩũmbũke rĩthiĩ mwana ũcio nĩ arĩrwo wega na tigo support ndĩra support no tondũ nĩ aciarwo nĩ Ngai watũma mwana ũcio eke atĩa aciarwo na wana kĩarĩa mahenagia ciana ciene airĩtu ene makamahenia mamahirage mahu magacoka makamatigira ciana wĩmenyerere ndũkanarigio tarĩ nginya na mwana we imagine no karuga mũno kauga mimi sio mimi ũguo andũ nĩ matuĩke andũ wega Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega njokere rĩngĩ njuge namba ya Paris Ruraya nĩ 0726999552 0723 02364 niyo namba ya mitambo ya nikio kiigaga na Ngai witũ amũrathime mũno amen asante thank you